Maumirira ma mwaka wa kigina wa 2026 ma kambuni ya ũthondeki wa njohi EABL monanĩtie atĩ kambuni ĩno ĩthiĩte na mbere na gũtherema kũrĩa ĩthondekete baita ya ciringi bilioni 18.2, baita ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana. I think this is probably the highest profit we've ever delivered as a business, and therefore we needed to give back to all our shareholders. So we've upped the dividend per share by 59%, bring it at the end of the year to 12.7 shillings per share. We closed the year with free cash flow of 22 billion, up from 17 billion last year. And also, we continue to deleverage the business. We reduced our debt by about 5.8 billion shillings. So really impressive. Akirekereria maumirira maya, murugamiriri munene wa kambuni ĩno Jane Karuku, oho augĩte baita ĩno yumanĩte na kambuni ĩno gũtĩĩka mũingĩ-inĩ na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ na nja wa Kenya. And also being digitally led in everything that we do, from supply chain up to the consumer. Route to consumer remains our competitive advantage. Reputation, spirit of progress, our work on sustainability, be it carbon, water, or inclusion and diversity, we are very proud about the trend setting that we always do. Karuku ningĩ no aikĩtie mateta ma wongerereku wa ũnyui wa njohi iria citarathondekerwo iganda-inĩ kũrĩa ciũmbĩte gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa njohi iria iranyuo gũkũ bũrũri-inĩ. I think what would drive that reduction is above regulation by government as well as enforcement. There are enough laws in the country to deal with this problem that we have. Kambuni ya EABL no ĩrerahĩra tabarĩra kĩhĩri iria ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere gũcokeria mũingĩ guoko arĩ nĩ hamwe na kũhũra njeki timu cia mathako matiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.